Bishani no thini wa migunda ya arimi a Kihumbu itura ria Gatanga kuria mbembe ciao citharikirwo ni igunyu itaraigua dawa. Unga irite mbembe ni itwagagitie na riturigitwo ni uria tuguciika. Kiuria hihi kana no kuoneke kihonia. Kihemera ni kiraheanitwo wega ni kurari na mbura nene tondu ni kwa ni ciahandirwo mbembe no igikinya ihinda ihari ikinyite riu otoguo muona kindu wiki ta wiki thiku ithatu thiru kuragia na igunyu irokire na irambiria kuria mbembe uguo muona na tutie turona dawa yacio twania ciahurwo dawa no irathie na mbere kuringana na arimi aya igunyu citire irakurikana kana ni ngunga na makauga hena bata thirikari ikorwo ikimatangikira nigetha gwithema na ng'aragu iria makurire maitho kagura fertilizers magekira no at long last gutiri kindu makona na gutiri kindu makagetha ti kindu makaruta thiini wa migunda yao koguo ri ndikuona ta kimera gigithira gugakorwo na maciaro koguo andu amangia kurorio ri na kwenda mathina mangi tofauti ri andu no mahinyirike makiria turie thirikari itwethere kihonia kia igunyu icio tondu ni ona ni iragiturigithia uria tungika te muhu niguo turekira tiratiga ndawa iria iho twekiraga tene itirahonia riu thirikari niyo turoria ituhe kihonia. Oho ni kuri arimi aria maugite mimera yao ndirirahutika no mena guoya mahota gukinyirwo kihonia kingiaga. Nguga guku gwakwa mugunda ndicionete no ni ndiraigua andu makirarambika guku ati kwina nguga tondu na nicima kuhoerwo mbombo haha ikaro guku no ni ndicionete. Igunyu cia ngunga ni cikoretwo ciikigio kinene kuri arimi ituri-ini ciothe cia bururi undu uria wahota gutuma bururi wage mbembe njiganu cia kuria mwaka ukite.